Niĩ nyararĩtwo ta ngui. Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩha gũkoma. Naomi Gathoni, muini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ũrĩa ũkoretwo akĩnyaga mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akĩnyaga arĩa mbere rĩrĩa marĩ mathiko-inĩ ma mũrũ wa nyina na muini Karangũ wa Mũraya, na thutha ũcio aracokire gũka kũmenyekana rĩngĩ hĩndĩ ya macakaya kana memorio ya mami wa PA wa Adama Mobile Spares ũĩkaine ta Liz wa Ngui Mũciri kũrĩa ũguo mũkawa-inĩ wa Blue Springs, na kuria gwatuĩkaga atĩ ndakorirwo akĩheo microphone nĩ MC ũrĩa wakoragwo ũgĩtongoria igongona rĩu. Kwa ndagĩka ĩno kũratuĩka Naomi nĩorĩte. Mũthenya wa ira Naomi nĩakorwo akĩnyaga mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa interview ĩmwe thĩinĩ wa ceceni ya Inoro FM, tabarĩra-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ Kamonde ũndũ ũmwe na wa Karĩndĩ wa Ndithi, magĩkorwo magĩkĩmũhũnga mahũri na oho aragĩkorwo agĩteithio nĩ andũ matiganĩte nĩgetha ciana ciake ikorwo igĩthoma na oho mũtũrĩre wake ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ahũri biacara matiganĩte ta Adama Mobile Spares nĩ marakorirwo magĩmũteithĩrĩria kũrĩa andũ maramũtũmĩire ciringi 100,000 na oho arakorwo akĩmwĩrĩra gũkorwo akĩmũthomithĩria mwana ũmwe wake. Ahũri angĩ a biacara ta mũndũ ũĩkaine ta Martin wa Majutals mũrage onake akĩmũteithĩrĩria akĩmwĩra agĩre mattress kũrĩa ũguo wabici-inĩ kana kĩganda gĩake kũrĩa gĩkoragwo agĩgĩthondeka indo itiganĩte cia nyũmba. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩacokire atwarwo ceceni ya Kameme FM njanjo-inĩ ya mũtũrĩre na ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩterebwo nĩ Manyarĩ kana Njũgũna wa Gĩceha, kũrĩa akorirwo akĩheana rũgano rwa ũrĩa brother yake kana mũriũ wa nyina akorirwo akĩũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga, akiuga nĩ mĩaka 5 rĩu kuma rĩrĩa brother yake akorirwo agĩũra, na oho akiuga atĩ arĩ na sister yake onake agĩkoragwo agĩikara street-inĩ na kũrĩa atoĩ nĩkũ. No thutha ũcio ndakoretwo akĩmenyekana kũrĩa acokire gũkorwo agĩgĩthiĩ, kuona arahũrĩrwo thimũ ndarakorwo akĩnyita, nĩethetwo ndarĩ gwake mũciĩ na ona kwao mũciĩ mwena wa Subukia kũratuĩka ndarĩ kuo. Thaa ici andũ makĩgĩa na ciũria itiganĩte ciĩgiĩ hihi nĩkũ Naomi angĩgĩkorwo hihi athiĩte, na angĩkũririkania nĩ atĩ Naomi akĩrĩ na ciana 3 cia tũirĩtu na iria atagĩkoragwo agĩcitiga kũndũ guothe kũrĩa aragĩthiĩ. Na thutha wa ndeto gũkorwo ikiumbũka atĩ Naomi rĩu ndarakorwo akĩmenyekana kũrĩa akĩrĩ, ndeto ĩrĩa ĩgĩkorwo ikiumbũrwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta Acũkũra ya Nairobi agĩkiuga atĩ Naomi kwa ihinda rĩrĩ ndaramenyekana kũrĩa athiĩte, na ahũrĩrwo thimũ ndarakorwo akĩoya, na oho gũgatuĩka ndarĩ gwake na ndarĩ kwao. Ndeto ingĩ nĩ irĩkĩte kũmbũka atĩ Naomi mwaka mũhetũku nĩ akorirwo agĩteithĩrĩrio nĩ andũ matiganĩte, mũndũ ũĩkaine ta Bishop Kamango na MC Gĩkarati, na hĩndĩ ĩyo kũratuĩka ona ndetagwo Naomi, etagwo ta Miriam, na agĩkorwo agĩkĩcangĩrwo nĩ Akenya matiganĩte mbeca nyingĩ we, na kũrĩa gũtuĩkaga atĩ mbeca iria akorirwo kana agĩcangĩrwo nĩ Akenya ciringi 100 arĩa 50 akorirwo agĩhengera mũhunjia ũmwe nĩgetha akorwo akĩmũhoera na nĩgetha mathĩna mothe marĩa magĩkoragwo kwa mũciĩ magĩkorwo magĩgĩthira. Na ngĩkũririkania mwĩroreri nĩ atĩ mũthenya wa ira Naomi akĩaria ceceni-inĩ ya Inoro FM nĩ arakorirwo akiuga atĩ kwao makoretwo marĩ athĩni na ona magĩtagwo mbarĩ ya kwaga, na it was a very emotional interview and story kũrĩa andũ aingĩ marakorirwo makĩrĩra hamwe nake, kuona nĩ aragĩkorirwo akĩhoya hihi korwo harĩ mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria na mũgũnda akorwo agĩakĩra ciana ciake ona kana mamu wao nĩgetha matigage kũnyũrũrio na gũkorwo magĩkĩmenwo. Oho nĩ arakorirwo agĩtarĩria atĩ kũrĩa ikaraga mwena wa Juja aingatagwo agathiĩ agakoma kũrĩa Juja police station hamwe na ciana ciake, kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhe ũraro, na oho aragĩkorwo akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo agĩgĩtanio nake. No kwa ndagĩka ĩno mohoro marĩa maratũkinyĩra nĩ atĩ Naomi ndarakorwo akĩmenyekana kũrĩa akĩrĩ. Kĩũria kĩnene arĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũthako arakorwo agĩthakĩra andũ, kuona kũratuĩka
mwaka muhetuku ni akorirwo agicangirwo ni mundu wikene ta Bishop Kamango na MC Gikarati, na mbeca iria agikorirwo agigicangirwo nicio gutwikaga ciari 150 na kihengera muhunjio mwe nigetha akorwo akimuhoera, na riu kuratwika ndaronekana na ni thutha wa gukorwo agikitumirwo ciringi 100 ni mundu wikene ta mobile spares na ahuri biashara agi aria makoretwo magikimutumira mbeca, na no tuguthi na mbere na gukorwo tugietha hihi kana tukimenya niki kirathie na mbere ni ku Naomi akiri na twagikorwo tukimenya no nginya njuke aha nigetha ndigirire we mwirori wa Gikuyu Flavor Media ni ndakumenyithia uria maundu makihana kwa ndagika eno. Macio nimo matukinyeire metha-ini itu ya mohoro. Ni njitagwo Nyarari ya Muranga. Ni ngatho. Ngina rimwe ni ndiroririe Pirisira wa Imani kana no ndimuhagi. Please ndehoya tu. You want a hug? Yeah. Tajuke go hug kairetu gai. Hey, ni nyararitwo ta ngui. Gai. Gutire mundu ngeha gukoma. Gutire mundu ngeha gukoma mwana itu. Ndaraga Juja borithi riria ndaingatwo nyumba. Gugakia na ciana. Nona riria gwatumana. Ndaraga haria Juja borithi. Gugakia. Gutire mundu endaga gwitanio nani. Ngina rimwe ni ndiroririe Pirisira wa Imani kana no ndimuhagi. Please ndehoya tu. You want a hug? Yeah. Tajuke go hug kairetu gai.